kũgacĩrithia mĩhang'o ya gũtaha ũtonga wa iria-inĩ na kũiga bũrũri itari-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria na gĩkĩro maũndũ-inĩ ma wonjoria wa iria-inĩ nĩ mamwe marĩa mĩnĩsta mwamũre wa wonjoria Salim Mvurya arerahĩra gũkinyanĩria hĩndĩ ĩrĩa aratungataga mĩnĩstrĩ-inĩ ya wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa iria-inĩ, na eranĩire kũhũthĩra ũũgĩ ũcio kũgacĩrithia na kwarahũra honge mwanya mwanya cia wonjoria bũrũri-inĩ. So help me Allah. No na kũrĩ ũguo, Mvurya nĩ acukĩirwo kwaga njĩra nginyanĩru cia kũmenyithia na kwaranĩria na mũingĩ arĩ mĩnĩstrĩ-inĩ ĩyo aratungataga. And if you failed in your previous ministry in communication, what would you say to convince Kenyans and us that you will not fail in communicating what you are doing for our country in the new ministry should you be approved? I must say that we did all the best to communicate this through the media and through any other forms. However, going forward, it is a matter that we will be able to strengthen to ensure that there is communication. Thĩna wa indo iria cithondekagĩrwo iganda-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtĩrĩrio thoko-inĩ nĩ indo ingĩ cia kuma nja wa bũrũri, Mvurya augĩte no nginyagia makinya marũmu moywo kũgitĩra na gũkũria iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ gũtarĩ gũthararia ngwatanĩro cia kĩwonjoria na mabũrũri mangĩ. And one of the critical things I want to commit we bring in this house is the trade development bill and the trade development policy. Mvurya augĩte nĩ ekweheria mĩhĩnga ĩmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩingata aigithia kuma nja wa bũrũri, akiuga oerera gĩturwa gĩkĩ egũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na kũndũ na rĩera rĩega rĩa ũigithia. You find that many manufacturers would want, big pieces of land. It is not there. However, because of the special economic zones and also the export processing zone, there is an opportunity there to ensure that we create an enabling environment. No eranĩire gũthondeka kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ũkũria wa iganda bũrũri-inĩ na makĩria iria cirethegea cia andũ ethĩ. And to do business incubation for young people. In addition to that, we'll be able to develop an industrialization fund which is going to help young entrepreneurs to be able now to advance their business ideas. Angĩkindĩrwo gũtuĩka mĩnĩsta wa wonjoria, Mvurya no augĩte nĩ egũtereba bũrũri gũkinyanĩria kĩroto kĩa 2030 na makĩria kwambatĩria iganda bũrũri-inĩ nginya gĩcunjĩ kĩa 20%. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.